ciake cia kugayania andu ambe cithakire na kuja ithuĩ kĩrĩma tũgĩe na mũtongoria mũkindĩrĩku mũndũ kũhota gũcokanĩrĩria andũ othe atekũhũra ũkana o atekwenda kũmenya we kana waikĩtie kura kana ndwaikĩtie twambe tũcokanĩrĩrie tũgĩe na maendeleo nĩgetha ona riri witũ wĩta Gĩkũyũ tutige kuoneka ta tutata rĩu menya handũ hothe tuthiaga mũndeka tarĩ mũici wa mbũri ona ũragio wewe ni huko kwa huo mzee ambaye aliongoza maneno ndikwenda gukiria hau no nguga mũndũ ũcio korwo nĩ ekwehera rekehere tũgĩe na mũtongoria mũkindĩrĩku ũrĩa ũkũhota gũtongoria andũ aitũ me hamwe especially ũndũ wĩgiĩ maendeleo. Tabarĩro ĩno ĩtagwo uge waku ũcio nĩ uge wa Njũgũna Njohi ti uge wa Ikua Mboci kana wa Inoro tukima hau nĩ tũthi gwĩkũrĩa mwena wa Karicũ ndakĩigua mwena ũrĩa ũngĩ Mheshimiwa Ngarũi akiuga timu yanyu nĩ ya kũhũra gavana. Pending bills yauga kwĩna cio ciarĩ ho citagĩrĩire na hihi pending bills ici cigakorwo nĩ iremete kũrĩhĩka toti ciama tũgeka atĩa nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ wothe ũrĩa warutĩte wĩra nĩ aiganĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Thengiũ bona Ikua na nyambe njokerie Ngarũi ndĩmwĩre niĩ ndirĩ mũndũ ndĩhĩte niĩ ndĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake kerĩ niĩ ndirĩ mbũrũga atĩ he mũndũ ndĩrambũrũgĩra ũrĩa kũrĩ nĩ kũgeria kwĩra andũ aya ma tondũ nĩ mũrageririe kuona mĩrĩnĩ na Gen Z makĩgeria kwĩra ona mũnene wa bũrũri njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũico wa ũhoro nĩ okire gwĩtĩkania na Gen Z nĩ tũgũikio ciugo nĩ tũgũkĩrĩra na tũgĩkwo maũndũ marĩa mangĩ no mũndũ wothe wendete kaunti yake na bũrũri wake nĩkĩo tũrũgamĩte tomwe ta niĩ ũguo ũrona ndũgamĩte rĩrĩa ta Karicũ niĩ gavana ndirĩ na mbara nake no ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ mau waigua ũrĩa kwaragia wa kuma kũrĩa Mũrang'a akĩaria ũhoro waguo tũrenda Kiambu itũ ĩkorwo ihana ũguo no ti maũndũ ma wana na maũndũ pete na maũndũ matarĩ na kũrĩa matarĩ na kũrĩa marĩ mo tũrauga tũreganĩte namo tucoke hau horo ĩgiĩ pending bill ngwĩrire gavana we mwenyewe Kimani Wamatangi rĩrĩa arĩ Senate anagia na makĩria ma mĩaka 10 kũnyitanĩra na andũ arĩa mothe marutĩte mawĩra thĩinĩ wa county government aingĩ ũmũthĩ nginya nĩ mathikirwo tene na makĩriganĩra aingĩ nĩ matahirwo mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ nĩ mateire indo nyingĩ nginya magĩte nginya family mũthenya wa ũmũthĩ no rĩrĩa we aheirwo matamu macio magũka gũtuĩka gavana wa Kiambu ndarĩ agĩa mũthenya orona ũmwe arĩ eta the same people arĩa anakorwo nao mĩaka 10 amwe orĩ mathirĩ marĩa mũkoretwo mũwĩtwo nĩ county government ya Kiambu tũngĩhota kũmũrĩha atĩa ndarĩ initiate ũndũ orona ũmwe wa kũhota gwĩka ũguo na nĩkĩo orona ũmũthĩ Kiambu nĩyo ya kerĩ thĩinĩ wa Kenya na nĩyo ya mbere thĩinĩ wa Central gũkũ gwitũ Central gũtongoria ũhoro wĩgiĩ pending bill ndarĩ kĩndũ arĩhaga every financial year o mwaka ndarĩ mũndũ ahotaga kũrĩha arĩhaga tu o andũ arĩa marutaga nao wĩra kambuni iria ahotaga kũhe wĩra no arĩ othe mena mathirĩ thĩinĩ wa Kiambu county ĩno itũ ndarĩ mũndũ orona ũmwe tũkũmugĩrĩria na tũmwĩre ma na niĩ ndirĩ gĩtĩ kĩa gavana ndĩrenda na ndiũrũ ndĩrenda orona atĩa ta kwaria mana kũrũgama na kingi kuga atĩrĩrĩ nĩ Karicũ wĩna thĩna kana report ya auditor general ĩna thĩna na wero pito ndĩreciria nginya wĩnayo haha na nĩ ũmĩonete wĩnayo haha nĩgetha handũ ha gũka kũrĩ handũ mathirĩ ũngĩnyita atĩa milioni 80 ũthiĩ ũkaheane njui ũngĩnyita atĩa milioni 100 ũthiĩ ũkaheane mbembe ũngĩnyita atĩa milioni 100 ũthiĩ ũkaheane tũcui ũkĩmenyaga tu kwĩna andũ fiu family ithikĩtie andũ irathĩnĩka na mathĩna maingĩ magatunywo nginya mĩgũnda kai gavana onake atarĩ na gwĩciria andũ hau niho nĩ tũrũgamĩte na kahinda bona Karicũ tondũ mathaa maitũ ndĩrona ta mathira ona actually nĩngũkĩte nayo haha ko nĩ nyuma ko nĩ tuma na time nene nĩguo tondũ tũtirĩ na time reke twĩtĩkĩre nĩ tũgwetha mũthenya ũngĩ nĩgetha tũmĩrikĩrie second 20 tu na ndũgakĩrie uga ũhoro nguga ũhoro na njugi atĩrĩrĩ ithuĩ andũ a Mount Kenya twĩ behind Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ kũhutia Rigathĩ wa Gachagua nĩ ithuĩ ahutia ngoro twahũrire Uhuru Muigai wa Kenyatta tukĩmũhũra tukĩmũinũkia rita rĩrĩ tugĩte tena tũgetĩkanĩria tũrĩ ithuothe Gachagua Rigathĩ wa Gachagua ADP wa kerĩ the second in command mwega kana mũru kabira iria ingĩ ciothe itirahũra wao Mbaruhia itirahũrao Ikamba matirahũrao Githii matirahũrao ũyũ witũ Ngai atũhete mwega kana mũru tũkũmũthondekereria tondũ niwe ũharĩ igũrũ mũno kũhota gũtwarĩrĩria bora usiguze mlima sisi hatuna shida Usheta kwa Mheshimiwa Karicũ akimira kũrĩa ararire mũru second 10 toni ũkugĩte ũhoro second 10 peke yake Ikua Mboci ngwenda kuga nĩ ndathikĩrĩria ũteti ũrĩa wĩ haha especially wa MCA na njuge nĩ ruo runene mũno atĩ mĩaka 60 thutha wa wĩyathi ithuĩ takĩrĩ matwaragĩrĩria ũcũrũ mbembe tũcui mĩrĩo rĩrĩa thĩ ng'ima irarĩrĩria maũndũ ma artificial intelligence ũrĩa andũ megũthiĩ kwa mweri
no nyende tugarure utongoria wa githemba kiu kirima riria tuguka haha hindi ngiri katutangiraria uhoro wa maundu ma kiriu uhoro wa makompyuta ndeto ici cia tucui no curu ri ni tubatie ko tweherete hau miaka 60 thutha wa wiyathi thengio muno ucio nake etagwo Mheshimiwa wa Njohi kuma kuria mwena wa Nyandarua Kate kenawe njuke mwena waku nigetha naguo tukorwo tukiuga uhoro thengio ikua na tukwanjiriria hae Patrick tuhe uge waku wa mwisho na tutire na mathaa no ndagika waku wa mwisho na ndagika nini tu thengio Kate gwenda kuga ithui ta thirikari ya county tuwira wa wana turaruta togo Karico arauga na muthuri ucio ngi my friend maraiga ati turaririria maundu ma wana aiko ni ma wana ni matie gucoka kuria irio tondu ithui turahe andu irio bebe nacio iruta mutu nigetha mutu taru tha icio ngithie supermarket mutu no wagwire toru Kiambu kuiyurite bebe so njuge ithui Kiambu twina mubango wa kuria pending bills citigarite tukiri na nyamu ya Kiambu afia ya Wamatangi kia na njuge Karico araiga ati suppliers matire meto riria governor okire ni etire acio othe na tukihota kwa certain tondu nyamu icio ni ciukaga kuria assembly tukimenya nyamu iria fake na iria genuine na iria genuine ciothe ni tukuria na njuge tondu Karico araiga gutire wira rekereria kuria gwitu ngesa ni turayani etaitu 400 na mweri ungiroka ni turayana 200 mangi meri na njokererie ngirikia nie uria nguga ta MC wa Ngesa Tigoni mutongoria witu for now thiini wa Kiambu ni Kimani wa Matangi na niwe onyitirire Kiambu na niwe twi thutha wake na Ngai ateithie Kiambu making Kiambu great again with Kimani wa Matangi. Thank you. Grace daika 30 urekereria andu aitu together twina discussion irathi na mbere social media ya gwitu kundu gwitagwo icici andu merito me register makaga kwi register makahitukirirwo ni indo ni kuracenjio ni NHIF to SHIF mwaheo mitaratara ya guthi haria guthie thibitari-ini nigetha ucenjie itikira gucenjia na ndaraca SK riu ni ndiku njoke njire my brother kansura anga nduiguaga nduinukaga uikaraga guku Nairobi nduraigua andu marauga na guku uhoro wa gwakia mwaki nigetha andu matigane na aria angi matigatigane uguo tutigwitikira reke turute towira tutu tunini from bottom to up tuteithia andu aitu ngirikia njuge atongoria na ithui tuge naguo muingi ni njoho twake Kenya momena na momenithania muingi na mwendana ni twaiguithania muingi twake Kenya ciana iria turaciara cione uboco. Thank you muno mwiroreri ucio ni Grace City ni MC wa kuria Kanyenya-ini na one tuma na Patrick Garoya uria ni MC wa kuria Ngesa Tigoni county-ini ya Kiambu umuthi tukwaragiria uhoro wigi utheri wa kigina ya thirikari cia county na ni ndereti tona titayathirira ni twakorwo tukimirikireria ihinda-ini ringi so cokera ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku ni njito Kate Muthoni ngakwendithiria miaraho miega ndikuongerera ciugo ingi ucio ni uge waku na no igagikorwo igithii na mbere rucio o mathaa ta maya riu tukorwo tugigutiga moko-ini mega ma Gathoni wa Njihia nigetha nake atunengereri mohoro ma Inoro miaraho rito riakwa ni Ikua Wamboci gia na wiroreri mwega.